ngweda tuge na mudu mugucokia gatho ni tondu aihi kimbere itu na ngai ni guturathima wiyo nyitite thabuni kimwega ngai ni turoka mbere ya kuhita ririega thank you Jehova ngai ni gutugomania muthenya wa umuthi undu muthamaki wina gitumi Jehova ngai muna ugociro gucokerera nitwikite wa gutwe kindu tungirea na tunginywa twika wa kirathima Reke igongona rĩothe rĩgwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ handũ haha Jehova rĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũgũcokia Ajikete, todo ni ajikeire, ekiria duote, ekiria duote,
bururi kanitha ona andu othe akiyo moyo murathi muria gona niku sokeria ngatho akiyo murathi ma amwika maundu mega ni kumukira na kunyita guoko akiyo murathi mara amwika maundu mega na ni ndimwendete muno. God bless you. Amen. Tuetekele lukowe ni ranyu wa sai ukonyo wa goke ya rio unamuhujia kihujia kuda sai tihe tiuru kamera nilia na kiugo lukogo kwetekele ya programe unatoa rugama tuhoe unatoa hoya tugoshe unatoa gosha tuetekele mugeni itua geteo unakinya tuhujerio unatoa hujerio hau hagedemu ya togweka na gainye guturathima mwathani akumio na ugo ndugo mpango hana kogo gweda turugame hoino wa umuthi jofa gai twacokeria ritwa ria ku ngatho niwega gai tondu wa gwitikira muthenya wa umuthi ugie kuo niwega jofa gai tondu wenu wa uthondekire na ni wamenyaga ni tugakorwo na gikeno twigikaro ni giki kenyina na ithe wa mwangi jofa gai tugikenerera mawiko maku. Turai gucokeria ngatho tukiugaga ni wega tondu we niwe utuikite o mwathani gutire no ndungi Jehova Ngai muthamaki wa thamaki ithwe tungiuga tiga tugire ni wega tondu ti kawaida mwathani wa athani thini wari to ithiruria Jesu Kristo gutia na handu Ngai muthamaki wa thamaki riria ni afangeirwo ati ni gukagia na graduation yake o muthi ona hindi iria akuraga mwathani tondu itwa menyaga ti kawaida no tondu Jehova Ngai ni uri tha we ni wamenyaga na nwa menyaga muthenya ni ugatutigeria na ni mithe na ni muthenya Ngai ka ni igongona itonekaga micie miingi ona okoro micie miingi ni ikoragwo na ciana mwathani undu uyu Ngai ni waituma tugiki reke makoro ni maria Ngai utubangeire Ngai makugocithia ritwa riaku kiugo giaku ni turakirathimithia rita ringi na ni turahoya gitukinyire kuringana na uria we utubangeire thiini wa ritwa itheruria Jesu Kristo amuthi gutugikugoca gitikire kwamukira ugoci witu tondu Ngai niwe utukinyiirie ihinda ina niwe utuhete kanya ga gukugoca na Ngai ugatuhe gitumi gia gukugoca thiini wa ritwa itheruria Jesu Kristo miaria yothe ingiaria giikaro-ini giki mwathani ni aria aria othe mekwaria twahoya Ngai muthamaki wa thamaki ikorwo no iria we utubangeire nigetha Jehova Ngai tuthiĩ na mbere na gukena thiini wa ritwa itheruria Jesu Kristo na ni twahoya magongona ta maya makoragwo miciĩ ingi ona giikaro giki gugacoka igongona ta riri hindi ingi tondu ni kuri na mwihoko Jehova thiini wa ritwa ria Jesu twakihoya riu tukiambiriria mbaniriria na ithue na hindi ria tugukorwo tugikugoca ukorwo na ithue na tugithii na mbere ukorwo na ithue na uririkiriria na ithue mwathani na no turigucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu twakiuga ni wega ni tondu wa utugi waku na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa unene waku thengiu Ngai ni tondu wa gututhikiriria ritwa-ini ria Jesu uguo niguo twahoya amen. Bwana asifiwe. Waini mwega ndi na Jesu ngoro yakwa ni njega na ndi na thayu mwathani arogocwo ni igongona ria kere na magongona maya mothe ni magucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ugoci wake tiguo kuma ohiki kiu ni gikeno tiguo ino ni graduation ni gikeno kingi tiguo koguo ni ihinda ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make tukugoca Ngai wa matu-ini na ni tukurathimwo rekei tuhure hi citu Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana mabwana. Kuna baraka pale katika lile jina. Kuna baraka pale na mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana mabwana. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana mabwana. Jina la Yesu ni Bwana mabwana. Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Nekai mama ya doa kumakani Enawe Enilaka yora tureka Enawe Nada, me llamo, no te odio, maquillito de barrio.
wito ne wa kinya urado matongoretio ni witagwo Kariuki Spora Kariuki na tena tuina Monica na tuina Laura Kibe ya pedi hare ella me ha dicho que quería que fuera algo para que fuera ahí con una cara de graduation tabito mosi quería porque ni vito a que dima nada de na gitamba ya ugiona gite ni kihehu kiu kihehu mbere ya guka na kiria wikariire no wa egwo kone ngukuhurira mathani akumio turi acukurikira kuna mahinda na maundo mari mothe andu ari andu mira mukangirira muge Tunasherekea